Thutha wa kiumia kia makendu, akristiano miena itiganite ya bururi na thĩ yothe muno arumiriri a kanitha wa Kathoreki maingirire kiumia githeru kia Easter. Thutha wa ihinda riria Jesu aingirire Jerusalemu, iniatia gwathire thutha wa riria Jesu aingirire Jerusalemu. Muthenya uria wacokire no ciongi hihi ni muthenya wa mbere Jumatatu kana muthenya wa keri ni aingirire kuria hekalu-ini na niguo tuthomaga ni aingatire aria macenjanagia mbeca na aria mendagia indo cia guthĩ. Thutha ucio undu ungi ekire ni kiriro kia Jesu hari tauni ya Jerusalemu. Iguru wa Jerusalemu ni kurira iguru wa ithui kirindi giake riu akarora uria ngeretie kumucokaniriria no mukarega gucokaniririo o ta uria ngukwigiragia gucokaniriria tucui. Koguo mithenya ino hari na githomo tungithoma ithui. Muthikabu uyu oho akauga kwina githomo kinene kingithomwo ni akristiano na Kenya kumana na ciiko icio. No na ithui a Kenya na Kristo tutuikite andu meno kari wa ngoro ona wa kimoyo ati ona ciana citu rimwe tutiracihe kiria kiagirire na tutirauga mbeca ta kumahe mathaa meciria notari. Muheria augite kiriro kiu kia Mwathani no kiriro ararira ona riu kuona maria mamucakayagia matire mona kihonia nginyagia riu. Na bururi witu ni akuririra arora uria tutukanirwo tutire na mwerekero tukona ona twaria ni ta turarumana tutiraiguithania akona ona tutirarora athini tureciria oda citu na utonga witu na ona itiria maracaria ateti. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.